Kwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni areciria andu mundu uri urithi muno tondu andu acio othe gutire mundu tacokeirio wira wake kuhitukira wiki wa president mundu urathareirio kindu agacokerio hasara ire urathire agakuneka nyamu ginya you would be surprised that kure ginya mutimi uraheirwo 300 cia gucokia duka yake and I really dinagekeno muno ndu wa president tondu aronaniria uria tutoire tugaga ati weciragia muthini neciragia mundu uri uri hari athi o ta ithu uria twiciragia koguo njuge hari andu achaka hari andu a Karatina ona hari andu a Kiganjo ni twamariro ketire na tukimethera nyumba citu cia council iria maraikara matakurihio na nitukumahe kahinda ka mieri 6 nigetha mundu akorwo ageria gugiseto tondu kuria gwatharitio gutiakire kwao aya nao mari thoko ya Shaka ni turacokirie thutha turathi na kuria kurireri grade thoko yo afresh na turaita maram nigetha mahote gukorwo mari comfortable koguo acio ni magutwarithia wira wao mbere aria nao akarati na metumba ni turamarutire haria marari na ni maguthii magiethagirwo mundu handu angienderia nigetha biashara ciao ithie na mbere. Reke tuke maundu megi ugima wa mwiri na ni njui ni ukoretwo na ni wonete bica ciho ciathiururuka mitambo-ini ya kiriu watuikaga ndi thibitari ya PGH na bica icio ciagerege kuonania andu arwaru marakoma eri hamwe na maundu maria mangĩ turerirwo da turacaragia ndeto ici kwirwo ati kwina unyihu wa personnel arwaru tuiga uhoro wa gukoma eri dawa hihi gutikiri tabo wabe ucomment uhoro hihi wa bica icio cia wabe ingenda kuga bica icio itiare cia Provincial General Hospital itiare cia thibitari ya Nyeri na mundu ngenda ko prove no athi na bica icio na thiururuke kuo tondu gutire ginya marireta mau thiini wa PGH ni hari no teti wekagirwo na ni wega twambe to explain ati PGH County Referral Hospital ya county ya Nyeri irateithia irutagira andu a Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua na Laikipia wira hamwe na andu a Nyeri. Koguo arwaru aria twi nao at all times tukoragwo twi na arwaru aingi kuri aria tungikorwo nao makiria njuge ati nitukoretwo tugistruggle muno kugeria kuriukia thibitari yo na riu turari uguo ni tuhuthirite ta milioni citu 50 mwaka muhituku kugeria guthondeka outpatient department mwaka uyu ni turongerera ciringi milioni 50 nigetha tuthondeke the outpatient no makiria the inpatient kuria gukomagwo nyambe njuge njirigite kuriha dawa cia milioni 65 iria cirarehetwo mathibitari maya maitu na gutire hindi Nyeri county ikoragwo etare na thibitari na dawa twarikia ku distribute tondu tukoragwo na thibitari 123 twagura dawa ne to distributaga kuri the facility kana dispensary kana health center tugacoka tugatigia nyamu twitaga buffer zone dawa cia milioni 10 always ati icio ni ikoragwo ikireplenishwo o irathi igithiraga nigetha thibitari yani na dawa ekaheo. However ni ndigienda kwira andu a Nyeri atiriri ithuĩ twi committed na ni ndi committed uhoro wa thibitari na njokerie president ngatho tondu thutha nginya wa kwaria nake ni aretekeririe Nyeri county tuke UHC pilot county ati ugima wa mwiri uri okuheanwo thiini wa county ari county inya Nyeri ni roirwe rimwe neo meaning yao ni kuga atiriri nituraheo county ya Nyeri ni kuongererwo milioni 780 iria igukorwo iri cia uka kuongerera na kugacirithia ugima wa mwiri uguo njere wananchi progress ira marona tugika tukigeria guthondeka thibitari yo riu ni turageire na boost nene tondu riu ni turanyitanire ginya na national government na makiria ndirathaitha president Uhuru ria twiregete guthie state house turi na arutia na atongoria ria angi na aretikira thibitari ya uthaya which should have been run by the county na ithu tungirathire na mbere kumiran aretikira kumioya ituike level 6 iyo ni advantage nene muno tondu ni guthathaura arwaru aria mari ko thiini wa county referral hospital makiria mwoguo ri Nyeri ha hetagwo Mount Kenya Hospital which is a level 4 hospital na kuone ndirakira outpatient imwe nene muno a new block ya nigetha handu gukoragwo othe magaikoroka PGH amwe mathie handu haria nigetha guthathauke twauma hau ni turanenehia Nyeri town center no getha nayo thathaure PGH tondu pressure iri kuria nene muno uhoro wegie madagitari ni tukoretwo na challenge nene muno na maundu mane tura discuss ginya na national government tondu riu turaria nawe marigitari 53 mari cukuru
na nindira mariha okay ni undu wa nyamu metire CBA ma negotiate ati ndagitari no athie thibitari na athie na mbere no athie cukuru na athie na mbere kurihwo ni county ni turaria na national government monekana no moerere uhoro ucio wa training nigetha matige riu space ni na nyandike andu angi 53 yes however ni undu wa kwihariria UHC kana universal health care kana ugima wa mwiri kuri mundu wothe ri ni turatangathite wandiki wa clinical officers 47 nurses 50 turatangatha pharmacists generally tuge radiographers ni turongerera staff ta 123 aria twina mwihoko ni maguteithiriria guthathaura tightness yuweriho ya thibitari. All right. Olirikane uratwamukira emwe kwemwe kuma guku mwana wa Nyeri town twina governor Nyeri county mheshimiwa Kahiga nige tugatonywa bugwa mena kiege ihane aja gwicire kege no turikohe kanya nigetha uhe muikari wa Nyeri microphone na kiaro agwete ukaundu kana hihi akorwa kiuria na turagukinyira emwe kwemwe thiini wa radio ya Kameme FM odomwe na TV ya Kameme TV koguo twi thiini wa radio na thiini wa TV na nituki horo wa kahwa tondu horo wa kahwa riu Nyeri of course kahwa ni kindu gia bata muno ni njui thirikari ni cagurite Nyeri ta county mwe kuria maundu megi uriukio wa kahwa megukorwo magitwarithio na mbere no twire thutha wa intervention kana maundu mehangono ya thirikari nene maundu maikaire atia sofa. Ne wega muno undu wa mbere ni ati ithuĩ ta county government ni twambĩrĩirie interventions icio na mbere ya national government yuke mwaka muhituku wa mahuthiro mabia ni ndirakoretwo njigite kandu milioni 50 na tukagura igati kana line igati riu tukariheana kuri arimi nigetha ria mbere thondeke tondu twathima tĩri witũ ni urari na ururu muingi muno njira imwe ya guthondeka tĩri ni gwikira igati na ni twikirite igati ria million 50 kuria gukuraga kahua ndu wa keri President Uhuru Muigai wa Kenyatta thutha wa kuona ngwataniro iria iho kana iria igite thutha wa governor gukorwa akirutithania wira na andu aria angi othe atongoria aria angi othe athure thiini wa county ni araugire Nyeri county ni gutuika imwe ya iria igukorwo iri pilot counties actually ona gutire nenge iria ingi arauga ni Kirinyaga na ndirambiriria okay na ku ne kuga atia one turarekanire kukugia timu kuma Nairobi nyitanire na yakwa twambe turore society cia kahua thiini wa county ya Nyeri ni 25 tucithuthurie ciothe na njira ya guthuthuria ni kumenya mathina maria cinamo niki gutari niki kironeka niki kwakorwo ni tugukora andu mataratwarithia indo cia muingi wega acio ni tukweheria na tuurie muingi ugie na mweke wa guthura angi yarikia gwika uguo ni turarora nginya uhoro wa equipment no uthii ukore thiini wa thathaite kana factory ini kuri factory kahua karathimwo na scales iria cia tene maratithi maria makuru na maratithi mau ni marahe mweke kuiwo gwa kahua tondu gukubatara kengai athie haria akorwo ni urathima kahua arikia guthima keandikire gake na akandika kare athima no riu turenda tuthie gikiro kira turathie ni tukugura digital weighing machines ate machine yo yathima kahua iri andikaga ritwa riaku na ikaruta kilo ciaku ikamitua digital na ikameregister iyo ni njira imwe ya kugiriria uici wa kahua iguru ria maundu mau mangi mothe ri nitugucokia ngatho tondu president riu ni arahotire riu ithuĩ thiini wa county ya Nyeri fertilizer ria tumagirwo thiini wa migunda ya kahua amirutite 3,500 riu turamigura 500 na tura iri haha kiganjo na iri karatina na iragurwo kuhitukira cooperative societies ikagirira arimi riu ni ndingienda kuoya mweke o njuge atiriri effort ici ciothe irekirwo ni president na ithuĩ itikorire thi reke nake murimi acoke mugunda ni njui kuri marakuite ngoro kahua nginya ta ungithi mwena wa ruguru kahua ni gatiganeirio tondu riu andu mundu agatwara kahua factory agikinya kuu aretio besha handu ha kurihu ndimere macoke matigakue ngoro indo ire moko tunyitanire nao nigetha tuhote kuriukia kahua tondu no ngwire nginya town teno nuthi yayo yakitwo na indo cia kahua koguo tungicokia uhoro wa kahua tucoke ungigwa ndeto icio ciothe twaria nginya nie na president gutire handu turaria uhoro wa kwendia kahua turamba gukariukia ni uhoro wa thoni muno ati kihua kimwe riu kiraruta kilo 2 na kihua kiu tene
na mahinda turoe kiremeirwo wega kiheanaga kata minimum ya kilo 10 nginya 15 koguo no twende gukira aremi akahua na aremi aitu aria twinao mundu othe wena kahua macoke migunda na meyumiririe tondu nitumanyitete okay kiagei ndirenda woe ciurio cigano na kuma kwi members akameme ka mwingi kiuria hi mangenda kwaria kuria maundu ni macio twako twagweta maiganona horo wigi thibitari twagweta na twatwaririo ura county government ireka ndomwe no horo wa kahua kiagei agikorwo ajigwa ndira andu na tafadhali ritwa na kiuria direct kana o complimentary kiria mundu enakio hihi direct Governor wi mwega ni wega muno jari beba ona ni njuge ndi mwega ni ngwenda gucokia ngatho ni uria urautithania wira na MCA twanjiriirie na MCA wa guku tuli ugwitwo Paulo wa Kanyari ndimwe mukinyirio hau mutihana regime iri ingi ari kuo gwatwire mbara na riu Nyeri itu irathi na mbere ona gutherema nikio turekera nginya rami asante thank you hello muriega yes Mr. Governor ndakugeithia ndageithika ndakena ni gukuona titu wacemania njitagwo Meja Samuel wa Ng'ombe kuma Gatundu atete mwena wa Nyeri ni Meja njuge ni ndacokia ngatho ira ndirari guku president ari guku no hari kiuri kimwe ngwenda kuria haria president arukira arugama andu mareciria kwi kindu kiragurio hau handu hau kanyamu gakaoneka kega na after president kuhera ni kareheririo kanyamu gako karete guthondekwo niki nitugugathondeka ndukamake hari kabarabara kangi kaina ha thutha uguo kena tumarimo uguo nitukwendete tondu ni ruta wira mwega na Ngai witu akurathime thengio muno tuli phase 2 na nitugwikira rami kuu gutigaire okay geitheka bwana Governor ndageithika ucio etagwo muthoni wa mundu hene njui ni umwe muno ni mwari wa nyukwa ruwi ni rwega biu no hari gathina twinako kamwe hari handu bara iyo igithondekwo ri hari handu hatirwo ateketwo ibati ngari ni igwaga muno na no twende matawa kuma college nginya ruwi okay ni tuigite kando milioni 40 cia matawa ni tukurora undu ucio tuli mwena uyu riu tuga balance andu angiri tobe tucoke haha Governor muri mwega muno we uri mwega ndi mwega muno jitagwo Maina mutari wa boda boda ala gagarithi ni no yore magikuha ati barabara yo kababara kau gagarithi ni gathuku muno no tuhoe muno utwikire mahiga nigetha boda boda citu igikara gaita guthuka hau pole sana una ndireretwo hari boda iragwa hau na nitukurora undu ucio gatonye oi we mwega pio menyonyo ri guku muthe Nyeri menyonyo live ona guka ndakire haha ye pio aendi Governor we mwega muno riu ni uria ngira kuga ni atiriri no gucokeria Governor witu ngatho tondu ni mani ageretie gatonye riria mwiriga guku ni njui ni muonete barabara uria ciahanite na ni mani njui ona inyue ni wokire no kiuga Nyeri no guguka wega na ni gukite wega niguo riu twenda gucokeria Governor witu ngatho na tumwire akinyire oro hau na ma MCA maitu mukinyire oro hau andu itu na tumwendete na tukumunyita mbaru muno thank you asante sana actually about okay Governor okay audio sio tusoka tutithie yes we kaiga hello wewe aya hello akatobe tucoke haha twire maundu megi infrastructure na mabarabara ndaigua andu makigweta maundu maria mwikite thengio muno tukioya county no ya Nyeri yahanaga thingo iria cia Nehemia barabara citu irari thuku muno na mbeca iria turai na allocation turacigaya turaba turathondeka 2 kilometers cia maram in every ward icio ni kilometer 60 mwaka ni mwaka muhituku mwaka uyu turathondeka maram 340 kilometers kilomita 8 per ward na kieni tondu ni specific ni kuri affirmative action ni undu wa kwarama kou ni turongerera kilomita 10 koguo ni tuguge ciothe iguka 340 no thiini wa town last financial year last year turathondekire Karatina turathondeka barabara ici cia guku turanyita bara ta 3 kana 4 turacoka turathie mukurwa-ini turaka bus terminal this year ni twaloketete mbeca na tenda ici ni heane iraheanagwo last week koguo gukikinya kiumia kiroka barabara ici tigaire iria gakere guikuruka iria ithiete kuma haria hetagwo rebels igaikuruka nginya KCB eno gekauma National Bank igaikuruka eno ikurukeire haha ici ciothe ni turaciekera rami thiini wa county ya Nyeri thiini wa town ya Nyeri Karatina ni turekera
na Mukuru-ini nitukulikia bus park iyo niyo program ira twina ya guthondeka barabara nigetha andu amatige kuhatiririka twauma hau nitugucoka tuthathauke twakiambĩrĩria Jerusalem tuthie Jericho na tuthie Judea nigetha tuhote kurikia mawira maya. Alright, tutanatithia nigetha tukorwo tugicoka kuria kwi wahinya tukorwo tugithomera mohoro ni gwenda gwete uhoro wigi dump site handu hetagwo Asian Quarters. Yes. Ni kwari na mubango wa guthamia dump site iyo na dio mibango no mubango cio ri okuo na ti mubango wa muthenya umwe ni process yethiagwo na ni tukoretwo wa mbere tuka engage undu wa mbere wari kweheria giko kiria kiari kianda kiu tondu kianda kiu ni kiagiritie ni giatumite estate ngima etagwo Asian Quarter andu mathame na tugigithie na tukiamba tukimithathaura ni tucokete tukanyitanira na nema na tukaiguanira progress uria tuguthie na undu ti undu urareka in the next 3 months ni undu gutake mieri hakuhi 6 tondu ni process wa mbere ni to identify different pieces of lands kodu na kodu tugetia quotations na andu makarehe na marikia kurehe riu ni hari kindu gitagwo assessment of the land egwe ko guthi kurorwo kana teri ucio ni wagereire tondu kiria tureka tutingika mahetia maria mareketwo ha Asian Quarter ate guthathaura guthura handu mugoka mugaita o giko guita kiria turathondeka riu ni modern dump site na dump control na njira nguĩ twenda guthondeka haria tugutwara dump site ni haria tuguthondeka factory na tukomborithie mundu uguthie kwambiriria gusort na akeheria plastics ni undu wa recycling agetha maratathi ni undu wa recycling na area organic yothe gatuika igagitumirwo nigetha yambirie guthondeka thitima mawira mau mothe magugiteke mieri 3 na tuli in the process kiria gigakorwo kiri kia muico ni National Land Commission kugura tiri ucio handu-ini haitu tuminengere mbeca yo ithie gura tithwe tukagura kuma kuri mundu igathie yo igure from somebody ya kuria gugukorwo kuhituketio ni nema na ithwe ugu ingenda kwira aikari aria mari haria Asian Quarter ni jo mena mawasiwasi na ndiraiguite andu angi maranegenanga kwao ni gugutwarwo dump site one kuria dump site igutwarwo ri immediately igikinya kou gukorwo kuri na mawira 110 110 jobs cia andu aria makwandikwo kuruta wira kou na tikungania giko guo mareciria tondu dump site iria andu mamenyete ni aguka giko gigaitwo gigarekanirio now we are saying it is management koguo ni factory guthondekwo giko gigasortagwo na gigacoka gigagitumirwo uria kwagiriire koguo ngwenda kwira wananchi tulio process-ini tutireketie no ni mubango ni tugutithia na ni tugucoka tondu tugicoka ni tukwaria maundu mangi meri he undu wigi ugitiri maundu maria turaiguaga hihi magi ugitiri turaiguaga cifo mutumio ngigwiciria o ica ikuhi nake wiriga kwa maundu ma ugitiri Nyeri of course na gatheti last week kimeketu kunira ndikite uhoro wa na to Nyeri tu actually ni mathina me kundu kuingi uhoro wa andu gukorwo ni maracokanira ikundi ni fulani no macio ni tuko tukiaria o ndomwe na gukuhe kanya nigetha ukorwo kirikiriria